thank you, bro. Ngucanio cia utongoria gatagati ka urugamiriri na kanjo ya University ya Nairobi nicio icũngĩrĩirie menyere ĩkoretwo ĩkĩyumĩria ica ikuhĩ na gũtumũra guoya atĩ university no yaya kũhagũka. Mahinda kwa mahinda, Kamitii ya mbunge igii githomo ĩkoretwo ĩkiunanĩra njũng'wa na urugamiriri wa university no kugeria gũcaria kĩhonia kĩa maũndũ ngũrani arĩ hamwe na mitaratara ya wandikani ĩrĩa ĩkoretwo ĩkirumirirwo oro ũndũ ũmwe na mũbangĩre wa ngathĩ cia utongoria. You have flouted the rules on recruitment, you have flouted the rules on constitution of management, and in fact the council itself has taken the mandate of management to run the university on day-to-day affairs, which is very illegal. Kuringana na Kamitii ĩno, imwe cia wabici iria iratungata university-inĩ ĩno nĩ mugaru na watho, arĩ hamwe na wabici ya murugamiriri wa mihang'o ya university, hamwe na maabithaa angi 21. That too, this being the top university in this republic, has no records to indicate who was employed when, what were the terms, and 3, you are paying salaries to individuals who hold office illegally, who will be surcharged. So we are not just talking about one individual. We are talking about several people affected. And some of them are acting and in court, and yet we are not being told what is the substantive position of this person. Akioneka gukuithia kanjo mũrigo ũyũ, Vice Chancellor wa University no wa ihinda Professor Margaret Jesang Hutchinson augĩte mamwe ma mogarũrũku maya makinyanĩirio nĩ kanjo nĩguo kũnyihia garama ya kĩmbeca. The Chief Operations Officer office was then created in 2020 to coordinate all the administrative functions from facility management to the finance, administration, procurement, and so forth. So all those functions that support the core function of the university were then created. Ona kũhanũra ũguo, Kamitii ĩno ĩcokire gũtumũra ciũria ikonie mawĩra marĩa mathukĩirwo Vice Chancellor wa university ĩno thutha wa kũhithũria atĩ ndakoretwo agĩkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wake ta mwandĩki thĩinĩ wa kanjo ya university ĩno. In a resolution of the council, your position as secretary was relegated and offered the corporation secretary. What did you do as the vice chancellor, as the custodian and the CEO of the university on that particular matter? Can we have it very clear that now the current position that you are holding as a vice chancellor is a lame duck position, that all powers have been taken away from you to other bodies? And secondly, can we know who is that who is acting on your behalf? Kamitii ĩno ĩrekwo atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya university ĩno nĩwe ũkoretwo agĩtwarithia na mbere mĩhang'o yothe ona kũrĩa atabatie gũkĩrũka mĩhaka arĩ hamwe na kũhĩtũkia mĩeke ya wandĩkani hamwe na kũrũgamia wĩra amwe a aruti a wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.